Ndogo iria twambiriirie nawe mwiroreri wa Inoro TV kwambiriria tariki 26 mweri wa 10 mwaka wa 2015 ithiete na mbere na kumata na riu ceceni ya Inoro TV ne hingitie miaka 4. Ni thabari iria ihotithitio ni unyitaniri waku we mwiroreri wa Inoro TV. Thabari-ini iria ceceni ya Inoro TV ihotanire ngerenwa itiganite kumana na gwitikirika kwayo kuri eroreri. Thabari ya miaka 4 ikoretwo amazing. Eroreri ni makoragwo makiona mohoro mahariirio na njira iria tungiuga international ati kuria guothe ungithi thiini wa thi uria mohoro tuharagiria guku kwa Inoro noguo maharagirio ki kuria kungi. Ihinda-ini iria miaka 4 ceceni ya Inoro TV ni ihotete gukinyaniria kioneki kiria kiari na ambiriria ya ceceni ino gia kuhinyiria aria mahimbiirie ruthiomi rwa gikuyu mohoro o hamwe na tafarira itiganite cia kuguna mwiroreri. Mwiroreri witu tutina let down, tutina kate tutinimutiganiria. That is a promise na tutikamutiganiria. Ako hari undu urenda kumenya breaking news kaundu karia gekika any minute Inoro ri hau rigukurehera hau hari uri na thimu kana na television yaku hari oronera na kuonera kenda ko wi ruraya kana wi kuria kungi kunene turi ku internet-ini. Kuringana na murugamiriri wa mohoro ceceni ya Inoro TV Patrick Rukwaro hamwe na nyitite mimatiganite aria manyitiriire ceceni ino, eroreri a Inoro TV ni amwe aria makoretwo mari gitugi gia bata na nikio mfango-ini yothe makoragwo magicirio na njira ya mwanya. Vision iria yonirwo kioneki kiria kionekire nagi andu aria mandikirwo makirwo kioneki giki ndirenda twike o matire mekate matire mateveva matire mora mario hau ni maramenya audience itu ni ngania tukumera tukumahe programs ihanona tukumahe mohoro mahanona tondu macio nimo mamakonie twikite ngano cigarurite miturire ya andu aingi tugateithia andu na muno makiria tukahingura andu meciria. Uhotani wa ceceni ino umanite na gukorwo na andiki a mohoro mekuranire na mendete wira wao makimemerekia na ruthiomi ruru rwa gikuyu. Mbere ndaya ningienda gugucokeria ngatho mwiroreri wa Inoro TV tondu tiganiwe miaka ino ina hihi ndingiatukora haha turi unyitaniri waku niguo utumite tukorwo turi ahotani miaka ina. Mbere ndaya riria tuoka kuriwe tugoka matura-ini ukahingura ngoro ugatunyita guoko no getikira gutuhe rugano rwaku nikuo gutumite tukona ngano cia mwanya na igatuma tukorwo turi ahotani. No undu wa mwanya na Inoro TV ni mieke iria tukoretwo tukiheo amwe itu tukaheo mieke ya kwambatira ngathi wira-ini he andu mokite guku me interns makonera wira guku na muno makiria magacenjia industry yo memerekia muno makiria wa vernacular. Viewers magitwirorera niguo turekatia noguo turatherema na maratwirorera tondu turaria ruthiomi ruria maraigua ni turamera maundu ma culture unduire wao uria marenda uria wagiriire ni turamathomithia na magatuhe support na tutingire hau tigani undu wa andu ariku acio viewers. Ihinda-ini ria miaka 4 ceceni ya Inoro TV ikoretwo ihotanire ngerenwa itiganite ikiandikithia uhotani ngathi-ini itiganite iria itari cieciririo no ihotanwo ni ceceni imemerekagia na ruthiomi rwa kinduire na undu ungi ugaruranitie sekta umemerekia ihotete kurunda ceceni iria ciatwire imemerekagia na thiomi cia githungu na githweri igakorwo iri ceceni ya keri kwirorerwo muno guku bururi-ini thutha wa ceceni ya Citizen TV. The winner, Inoro TV Gold. A big round of applause for them as they come. Rucio rwa ceceni ya Inoro TV ni rukegu na tunyitanire nawe mwiroreri witu tutire na ngaja no tuguthie na mbere na kurirukia bendera ya uhotani umemerekia-ini. Tungienda thie na mbere kunyitanira na ithui nginya miaka iria guka nigetha tuture o uguo tuhotanite nawe tugakorwo tugiguthomithia na tugagukenia. Tugithie na mbere kiu nikio kiraniro gia kwagirithia umemerekia witu na gugutungata na njira iria onawe werorera uritwiraga. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Mohoro makinyaniru na tafarira ciekuranire iria itumite we mwiroreri wa Inoro TV utwarane na ithui kwa ihinda ria miaka 4 nicio turakwirira gwikirira ona makiria
niguo hindi ciothe riria urerorera Inoro TV ugaikara wi mucanjamuku na uri na umenyo wa maundu maria mothe marahanika. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.